Wa Castro Media, Kururia TV, Ngatho TV na kuria gĩikaro na Wambui. Tumunyite ũgeni. Ithuĩ tũgũceraga gũkũ matũra-inĩ matũra-inĩ, twacemania na mũndũ ũgwĩtwo Chokosh ya Kanairo, Cokora ya Nairobi, kana ũrĩa warĩ ũrĩa Cokora, kana no ũrĩa warĩ. Nĩ ũrĩa warĩ. Oh, nĩ ũrĩa. Nĩ ũrĩa warĩ. Yes, na twakiuga twaranĩrie na Cokora nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũronire arekereirie rwĩmbo rwĩna ciugo nditũ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ningĩ tũgakĩrigwo hĩ kaĩ kũragĩthiĩ atĩa, angĩ makauga nĩ machungu tondũ ndanagĩtwo kũrĩa kwa Kindiki, no tondũ twĩ nake haha rĩ, nĩegũtũhe ũhoro ũcio wothe. Geithia mwĩroreri. Ah, mwĩroreri, nĩ ndakwaithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ bũrũri wa Kenya, wĩ nja ya Kenya, na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo ũrĩa warĩ Cũkũra Nairobi, na nyinaga ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai na honokete 80%, 20% ni ya kuangalia hali venye inakaa, si ndio hiyo? O ũinaga wĩ mũhonoku biũ. Ĩĩ, nĩ biũ. He hĩndĩ ndĩrakuonire tũtanathiĩ na mbere na ndereti, he hĩndĩ ndĩrakuonire ũkĩhoya Ngai mũhera nĩ ũndũ wa irumi iria ũkoretwo ũkĩrumana online. Nĩkĩ hihi gĩkũgucagĩrĩria ũkona nginya ũgekora raini nĩ yateo, ũgekora nĩ ũrarumana na njĩra nene? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Castro Media, andũ aingĩ wonaga tũgĩũkanĩrĩra nao rĩ, nĩ andũ arĩa marangaga raini ciakwa, na mũndũ atangĩũkaga akaranga raini ciakwa rĩ, tũtingĩkanorania na mũndũ kĩũria, tondũ thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũini o mũndũ akoragwo na raini yake. No tondũ ministry ya ũini ĩrĩ kĩũnũhu kĩingĩ mũno, kũrĩ andũ mokaga makaranga raini ciakwa, na korwo mũndũ ndangwetaga na gũtinda kĩranga raini ciakwa, ndingĩkanaruma mũndũ, ndingĩkanahũra mũndũ, na tũtingĩkanacokanĩria na mũndũ. Na nĩkĩo ndaugire o mũndũ o mũndũ akageraga raini ĩrĩa mũkoniĩ na raini ĩrĩa mũbatiĩ, andũ matige gũkinyangana. Na nĩkĩo ndĩrahoire mũhera kwĩ Ngai anganie we mwene. Ndindĩra mũndũ anganie, tondũ andũ matingĩenda kũngania. Ndiĩ Ngai nowe ũngĩngania. Nao andũ rĩ, makanio nĩ Ngai matige kũrangaranga raini ciakwa, andũ akĩũnũhu, andũ a ũiru na andũ arĩa maragia maheni nĩgetha magĩe ngumo na marĩtwa mene. Yeah. Tukionaga waumĩra ũguo online, ona gũtirĩ mũndũ ũkwarĩirie. Ũgathiĩ ũmarutithanĩtie. Castro, tondũ tũraga rĩ, ndũrĩ mũrata wakwa, ona akũrũria nao othe, nginya Ngatho, othe nĩ arata akwa, nginya Gĩikaro. Njagaga gũkĩra ndĩmarume nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga njage kũmaruma? Kwĩna andũ aingĩ mũno arata akwa. Njagaga gũkĩra nĩkĩ mũthenya ũmwe ndĩmahũre, ndĩmarume? Nĩ tondũ matirĩ maranga raini ciakwa. So niĩ ndingĩũkĩra rũcinĩ rũmwe nyambĩrĩrie kũruma mũndũ ngĩmwĩtaga ngati, ngĩmwĩraga ũũ. Nĩ mũndũ ũkoragwo ũrangĩte raini ciakwa, na nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na ũiru mũno na Castro. Niĩ nĩ ngwĩraga ũndũ ũmwe, kũrĩa ndarĩ ũcũkũra, kũrĩa ndarĩ cũkũra, kũrĩa ndarĩ mũici, ũrĩa Ngai andutire agĩũka akĩndĩhe haha ngoragwo ũmũthĩ, kũrĩa andũ marigagwo kũrĩa ndagereirio nĩ Ngai ngĩkinya haha ndĩ ũmũthĩ ũyũ. Mageragia ũrĩa ingĩcoka na thutha makamaka, tondũ niĩ ndĩ gĩtugĩ kĩa Ngai, ndĩ mbeũ ĩrĩa yahandire ta kahuka. Niĩ nĩ ndendirwo nĩ ngoka na nĩ ndokire. Yes, tiguo rĩu. Aya, nĩtũronire aini mathiĩte kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Karen, kwa Deputy President Kithure Kindiki. Hihi we ũragirwo gwĩtwo nĩkĩ? Tiguo itanetwo. Niĩ ndĩ ndĩretirwo no ndinathiĩ. Ona mũnjĩti nĩ aramenyaga ndingĩthiĩ, na tũretĩtwo tũrĩ majezi maingĩ mũno, no twaririkana thakame ĩrĩa yaitĩkire kũrĩa parliament, twamenya he ciana ciakuire mũthenya ũcio, twacoka twacokia maitho na thutha, thirikari ĩno no ũmĩnyitĩrĩire. Twaririkana 2007 maũndũ marĩa monekire, tũrona tũtigũthiĩ. Ithuĩ reke tũikare kwa wa Mũnyoro, kũu nĩkuo tũgũikara, tondũ mũndũ ũyũ aroka kũrũĩrĩra ihoto cia Gen Z. Ũngĩrora kũrĩa rĩ, andũ aya marathiĩte rĩ, tio metĩtwo hĩndĩ ya Gĩbakĩ, hĩndĩ ya Uhuru tio metĩtwo. Ona Ruto agĩka campaign, tigana acio angĩ, acio angĩ nĩ gũcuĩra maracuĩrĩire, marahetwo lift. Acio enda kũgweta nĩ lift marahetwo, na tiga nĩ lift matingĩrathire hau. Ĩni koguo kĩrĩa kĩratũmire niĩ njage gũthiĩ rĩ, nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, he thakame yaitĩkire kũrĩa parliament, ciana igĩũka kũrũĩrĩra ihoto ciao, aciari ao maremetwo na makinyĩte mũico. Ciana ikona arĩ wega atĩrĩrĩ, reke tuoe watho moko-inĩ, nĩgetha thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wa Akenya yothe, bũrũri ũyũ ti wa Gĩkũyũ, bũrũri ũyũ nĩ wa Mũkenya wothe. Andũ othe makiumĩra, Njaruo na Gĩkũyũ, kabira ciothe, nĩgetha marũĩrĩre ihoto ciao. Rĩu niĩ nĩ ngũrigwo mũno, Castro, kĩrĩa kĩngĩtũma nyume gwakwa nyũmba, njĩkĩre ngari maguta, thiĩ ngamũkĩre ciringi ngiri 50, ngĩmenyaga he mwana wakuire Cirarĩ 50? agĩthikwo. Cirarĩ ngiri 50. Amba ũtige gũtinda ũkĩnjũria ũguo. Ndũgatũme hiũkĩrwo, ndũgatũme hiũkĩrwo. Ngauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta cũkũra ya Nairobi, aini othe marathiĩte, niĩ ndirauga atĩ, na nĩ njũĩ aini matigũcoka gũka magongona makwa, tondũ matiendaga kwĩrwo ma, na niĩ ndikũmaka ona mage gũka. Ngai nĩ ekũndũria. Ona hĩndĩ itamoĩ, Ngai no andũirie muoyo, no niĩ ngwenda kwaria ma. Korwo hena mwana wa mũini wakuire hĩndĩ ya parliament, kana gũkorwo he mũciari wa mũndũ wakuĩrĩire kuo, ndikuona ta hena mũini ũngĩrarĩ na hinya wa kuoya magũrũ athiĩ nginya kũrĩa Kareni, athiĩ amũkĩre ciringi ngiri 50, akĩmenyaga nyina e mbĩrĩra-inĩ kana mwana wake e mbĩrĩra-inĩ. So ũndũ ũcio nĩ ũrandurire mũno, ũrandura na ũrandura mũno. Ũrahiũhia hakiri, ũrandwara nginya studio. Hakiri ciakwa irahoragĩra studio. Ngĩririkana maũndũ marĩa thirikari ĩno, ta rĩu nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩtwĩkĩire tũngĩ tũkũmĩgana? Tondũ acio nĩ maheirwo 50,000 rĩ, nĩgetha moke gũkũ campaign moke magĩtũganagĩra thirikari rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magoka kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, ĩtwĩkĩire maũndũ maya na maya. Nĩ maũndũ marĩkũ magoka Affordable gũtwĩra? housing. Tuonete Atĩ ona- affordable. Eh. Gũtarĩ nyũmba ici irakwo rĩ, andũ makomaga nja. A question. Andũ matirĩhaga nyũmba. Andũ matikũraga mĩgũnda yao. Tũroka kũreherwo nyũmba cia bure nĩkĩ? Na nyũmba ici igacoka igarũranio, twerwo tũingĩre, cigacoka cituĩke nĩ cia thirikari, twambie kũreherwo mambiru mangĩ kũu na kũrĩa tũkomboraga gũtirĩ mbiru ingĩ tũcokaga kũreherwo. Tũritũhĩrio mũtũrĩre na ngiri ciaku twendi nĩ ũitĩrĩire hau na ndwĩcokerio. Ũcoke wĩrwo nyũmba yene, ume nyũmba yene, ũgacoka wĩke atĩa? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ĩno ingiuga ĩtwĩkĩire. Na aini acio nĩ tũrahoya mahoe mũhera, na kũhoya mũhera nĩ kuona makĩandĩka page-inĩ ciao one term. Oh. Haya, tondũ nĩ kũretanirwo rĩ, ndũramenyaga andũ maretwo meke atĩa. Ũragire gũthiĩ hihi nĩkĩ ũtware mateta macio ma Okay. Kenya ta Gen Z? Tiga atĩ mateta, niĩ ndingĩenda kuhusikana mateta makwa reke monekagĩre online, no ti kuhusicana na andũ mahusikanire na gĩkuũ kĩa Gen Z, kũndũ ciana ciakuire atĩ nyonagwo no ngĩhũrwo mbica hana ũguo ta nũgũ yagĩte marigũ. It's very bad, nĩ ũru mũno na nĩ ndĩrarakarire. Na aini ndĩmwĩre ũũ, arĩa othe marathiĩte, shame on you, shame on you, shame on you. Twamũthaitha mũthiĩ kũrĩa page-inĩ cianyu mu apologize na muge one term, tondũ nĩ mũrahĩtirie mũno. Mũcoke mũmenye ciana iria ciakuire nĩ ciana cia andũ ta inyuĩ, na inyuĩ ti Ngai mwahakire, nĩ ciana cianyu mwatwarire rũraya kana ingĩ ithomagĩra cukuru cia goro, citingĩahotire kumĩra ciũke ciĩke maandamano, ciũragwo ta ciana iria ingĩ. So nĩ mũrahĩtirie, na ndĩmwĩra nĩ mũrahĩtirie mũno, nĩ mũrekire ũru. It's very bad. Tiga Nĩ kũhinga ũru. maitho, nĩ ndĩramenya nĩ kũrakara. Ngũrie atĩrĩrĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, hihi ti ithenya tũbatiĩ kuoya tũthiĩ tuonie thirikari atĩrĩrĩ, he handũ harathiĩ ũru, he handũ ũrenda kuga andũ matibatiĩ kũrutithania wĩra na thirikari, nginya rĩrĩa thirikari ĩkehera kana nginya rĩrĩa tũgathiĩ gĩthurano-inĩ, ona angĩkorwo hena thĩna waingĩrire rĩ, ithuĩ ndũbatiĩ kũnyitanĩra na thirikari ũmonie haha nĩho thĩna witũ ũrĩ, thondekai haha, thondekai haha. We Castro rĩ, tiga gwĩtua nyakĩega, we wĩ content creator, nĩguo ũmũthĩ ũyũ nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ kuo ũrĩa twarĩhagwo wega nĩ YouTube. Ũmũthĩ ũngĩkorwo warĩhwo 10,000 nĩ YouTube ndũngĩikĩrio citakinyĩte kĩndũ 15,000, nĩ kũrengwo igoti nĩ andũ arĩkũ? Nĩ andũ aya. Koguo niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũrĩa tũrutithanie wĩra na thirikari ngĩmenyaga ndĩ mũhũtu. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ona no ngĩhote gũthiĩ? No ona mbia cia maguta ikuma kũ? Angĩkorwo nginya maguta nĩ mongerere, mũtu nĩ muongerere, ũragĩa hinya kũ wa gũthiĩ kũ? Ona wĩna thakame ya gũthiĩ kũrĩa we ũngĩruta kũ thakame ya gũthiĩ? Ũngĩruta kũ? Okay. Ũcio etagwo Cokora, kana ũrĩa warĩ Cokora ya Nairobi. Cokora, ngũrie atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathiĩ, aini nĩ mathiĩ kũrĩa gwa Kindiki. Nĩ wanyitĩka, nĩ watonya studio. Rwĩmbo rũu wandĩka studio na waruta na wa record video o mũthenya ũmwe? Hĩndĩ ĩyo tareke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kamwangi, nĩkuo ndonagĩra maũndũ macio, ndathiĩte o biacara ciakwa cia kabara. Niĩ ndauma kakara-inĩ ciakwa rĩ, ngĩona maũndũ macio online, ngĩmaka mũno na ngĩigua ũru ngoro, tondũ niĩ muoroto wakwa warĩ andũ aya othe rĩ, tũitĩke mwena ũyũ nĩgetha tũhote kũbanga thirikari ĩngĩ ĩkũhota kũigua mateta ma Kenya. Niĩ ndaigua ũguo na ndona ũguo, niĩ ndahiũkire studio ngĩtwara ngari na guoko kũmwe, guoko gũkũ kũngĩ nĩ rwĩmbo kwandĩkaga ndorete mbere, tondũ niĩ ndĩ mũndũ very talented. Ndathiaga ngĩandĩkaga rwĩmbo, ngĩkinya studio rwĩmbo nĩ rwarĩkĩte, niĩ ngĩigĩrĩra rwĩmbo nĩgetha tũhote kuonia andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ marekire ũru na nĩ marahĩtirie. Niĩ ti kũthũra thũrĩte aini, no reke mũndũ eka wega rĩ, ta rĩu matinaga nyĩmbo njega na tũkamera nĩ meka wega, no reke mũndũ eka ũru rĩ, akerwo nĩ eka ũru na agakũmithio nĩgetha akamenya atĩrĩ, nĩ tũmwendete no gĩko kĩrĩa eka rĩ nĩ kĩũru, kwaria ma. Ĩtiguo? Ta rĩu rĩ, he mũndũ wakuĩrĩirwo nĩ mwana kana agĩkuĩrwo nĩ mũciari hĩndĩ ya maandamano, no mũndũ ũcio rĩ, gatagatĩ ka aini arĩa marathiĩte kũrĩa rĩ, mũndũ ũcio nĩ endete aini acio, agacoka akona akĩoya magũrũ agĩthiĩ kuoya 50,000 akĩmenyaga he mwana wĩ mbĩrĩra-inĩ, mũndũ ũcio ndagathikĩrĩria rwĩmbo rwake rĩngĩ. Koguo mũndũ akĩamba gwĩka ũndũ akamba gwĩciria. Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrathikĩrĩria lyrics, ngũrie we ndũretigĩra kũringana na lyrics iria wandĩkĩte rwĩmbo-inĩ? Mũndũ wa Ngai, reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte Akenya tũtũre ũkombo-inĩ, na tũtũre ũkombo-inĩ wa thĩna na ũkombo-inĩ mũru mũno, nĩ tondũ wa kiugo guoya. Korwo Mau Mau a Kĩmathi nĩ magĩire guoya, bũrũri ũyũ tũngĩtũraga ũkombo-inĩ wa mũthũngũ. Na rekei ndĩmwĩre, wona twagĩa guoya wa kwaria atĩ tondũ nĩ tũra-abductwo, tũgũtũra moko-inĩ ma mũndũ ũyũ, na mũndũ ũyũ nĩ ngombo. Wona ahĩtũka 2027 hau ndakauma, egũtũra hau ta Moi. Ndakwĩra tũgekĩra inyatha, nona ũguo wĩna mũbuto, ũrĩthiaga na kĩnyatha ta kĩĩ we. Aya, Tiga ũngugĩte- gũtheka. ũngugĩte- Angĩkorwo mũndũ ithuĩ tũthiĩte nginya kũrĩa parliament tukageria gucina tugeka maundu maria mangi mothe na ndaranyegenyuka na mundu uyu araria mĩario ya gũtũcinũra atĩ nĩ ũrona mũndũ mũndũ ũyũ arathire aretha mũtumia ũrĩa arathire aretha na mũtumia ũcio nĩ arĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ gũgĩkwo atĩ thitima agacoka gũka gũtuonia atĩrĩ atĩ mũtumia ũcio nĩ athama na kamũtumia ũcio tu arathamire na kabagi gake tu arathiĩ nyũmba ĩrĩa aretĩirwo. Aratuonia maundu, nĩ areka maundu akiugaga nĩ aratenga, anga nĩ areka atĩa, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe areka. Na tondũ gũkũ ona nĩ kwĩna DCI aingĩ mũno rĩ, magatũrehera mbica cia kakara iria mũndũ ũyũ ũyũ nĩ mũkakara. Niĩ ona ndibatiĩ gwĩtwo mũndũ wa kakara. Mũndũ ũyũ nĩwe mũndũ wa kakara, mũndũ wa maheni, na twauga nĩ one term. Mũndũ ũcio tũtigetĩkĩre ona hanini kũmũ support, tondũ wona twamũ support nĩ tũkuona thĩna. Na Agĩkũyũ arĩa mũra support mũndũ ũyũ, no njigue ũru mũno na nyone mũrĩ andũ a kũriganĩrwo. Nĩ mũĩ ũrĩa ciana citũ ciakuire na aciari aingĩ mũno magĩkua, na nĩ tũriganĩirwo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nĩ kũriganĩrwo. Gĩkũyũ nĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirarĩ na aini angĩ kabira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mangĩrathire kũrĩa, no tondũ thirikari nĩ ũĩ Kikuyu nĩ mahuru rĩ, na Kikuyu mendete mbeca ta maraya rĩ, nĩkĩo maraguthũkĩire gwĩta andũ aya nĩgetha matuonie atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ twĩ tũhũ mũtheri. Nĩ ũronire mũikamba kũu we? Mũcemanio ũcio ũrakĩrĩ Nĩ ũronire wa mũnja Mount ti Kenya. ĩ tiga, nĩ ũronire mũjaruo kũu? Tiga te ũhoro na Mount Kenya, nĩ ũronire mũjaruo kũu we? Rĩu magĩtagwo mĩcemanio Tondũ ya ona maga wĩirĩtu gũthiĩ nĩ tũkageria. monekaga me hakiri, ti andũ a kwenda mbeca ta haki yao. We nĩ wonaga baba ndĩmwĩte Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa aumĩra kana kwagĩa na gathĩna ũguo, andũ acio matingĩkoma makĩenda kĩhoto kĩa mũthuri ũcio. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua araingatanirwo na matharaũ nginya athiaga gũkoma thibitarĩ, ndangĩheo kanya ga kwaria. No ithuĩ Agĩkũyũ tũkirĩte ki tũkiuga atĩ Ngai nĩ agoka tũkĩhinyĩrĩrio. Njũgũna nĩ wathuranire 2022. Kana nĩ ndathuranire korona ndĩ mwana mũndũ ũyũ. Wathurire ũ president? Wathurire ũ president? Ĩyo nĩ choice yakwa, nĩyo nĩ thiri yakwa, ndingĩtinda ngĩkwĩra. Haya, ũyũ waingĩrire rĩ? Thikĩrĩria Ũyũ ngwĩre. ũyũ waingĩrire rĩ? Amba ũhorere Ũraga ngwĩre. kũmũhe kanya Thikĩrĩria ambe arĩkie ngwĩre. wĩra nĩkĩ? Thikĩrĩria ngwĩre. No ngorwo ndathurire Ruto tondũ rĩrĩ, Gĩkũyũ ithuĩ nĩ tũĩkaine, ithuĩ Gĩkũyũ nĩ andũ arĩa mendete Ngai mũno, na Gĩkũyũ tũrĩ andũ arĩmi, na mũndũ ũyũ okire na Bibilia, na mũndũ okĩte na Bibilia rĩ, ona mũndũ ũyũ ũkũhoya maĩ akwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũthaitha ũhe maĩ. Mũndũ ũcio tũkĩmũiguĩra tha, tũkĩonaga video akĩrĩra akĩitithia maithori, agĩcoka agĩkekagwo mũtwe, tũkĩmũiguĩra tha, tũkĩmũthura, tũkĩriganĩrwo nĩ ciugo tweretwo nĩ Uhuru, nĩ mũgoka kwĩrira mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Na Uhuru akiuga niĩ mũrĩnyonaga gũkũ ngĩũka kuona mĩtĩ ĩrĩa ndahandire, mũkiugaga gwathũkire, nĩguo tũrona ũmũthĩ ũyũ. Mũndũ ũyũ atangĩokire na Bibilia, atangĩokire na kakara icio okire nacio, tũtingĩamũthurire korwo nĩ tuoĩ. Arabu kĩhinda-inĩ kĩu gĩa gĩthurano rĩ, nĩ tũĩ ũrĩa Raila ekire na manyitanĩire na mũndũ ũyũ. Tũtiarĩ na choice ĩngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ warũgamaga atĩ mũthamaki. Mũndũ ũrĩa ũngĩ warũgamaga rĩ, augaga tũkena atĩ nĩ egũtũhe nyee cia hiti na mĩthogote ya bangi. Rĩu hau rĩ, tũtiarĩ na choice ya mũndũ ũrĩa tũgũthu, rĩu harĩ o nginya tũthurane, na tũtingĩathurire rĩera. Nĩ wathikĩrĩria? So niĩ ũhoro wa gũthurana rĩ, ĩyo yarĩ ya choice yakwa, na angĩkorwo nĩ ndamũthurire, ndamũthurire tondũ nĩ augire nĩ egũtũrutĩra wĩra. Korwo ndaugire, korwo nĩ atwonirie ndariri ya gũtũnyarira na gũtwĩka ũru, korwo inyuĩ mũikia maitho kũndũ kũraihu mũno rĩ, muona thirikari ĩno yũkĩte kũnina Agĩkũyũ. Wa mbere iganda ciothe, twambĩrĩrie na iria na macani kũrĩa guothe mũgĩkũyũ, tondũ mũgĩkũyũ nĩ mũru, mũgĩkũyũ aigagĩra Mombatha kũndũ kwĩna riũa gũkagĩa ngirini. Mũgĩkũyũ angĩingĩra Turukana ũngĩona kwambĩrĩria kũmera kabici, kũu wonaga kwĩna manyũmba maragwa. Tondũ thirikari ĩno nĩ ĩratwakĩra nyũmba ici rĩ, ĩrarega gũthiĩ gũthika mĩkuri ya kũrĩa gwa Turukana na nyũmba ici. Ĩtĩkia thirikari ĩno ĩrathiĩ tũkua wana. Aya, reke ngũcokie hau thutha hanini. Ũkugĩte atĩrĩrĩ, atĩ aini mararega mũke mũthondeke thirikari. Thirikari mũrathondeka thirikari thaa ici ndũrona tarĩ tene mũno? Nĩ tene na kĩ? Tũkĩrĩ 2025. Tũtingĩona tarĩ tene tondũ nĩ tũrahinyĩrĩria na tũraga gĩa kũrĩa, na kũngĩhotekeka ũndũ tiga gĩthurano, kũngĩmenyeka ũrĩa mũndũ ũyũ angĩeherio ehere hau, tũtige kũũta, tũtige kuona kawe ũtarahinyĩrĩrĩka. Ũkĩnjĩka content ĩno ũcoke wĩkĩre YouTube, ũcoke ũthiĩ ũkahinyĩrĩrĩke. Ithuĩ ono nĩ andũ 500 ũcoke ũikĩrio 5,000. Tũragĩaka affordable housing na icio mararenga. Okay. Nĩwoneka no atetera thirikari ĩno. Aca, no kũria ndĩroria tondũ Njũgũna ũrenda We kuga rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, ũrenda kuga we thirikari hatirĩ ũndũ we rĩ, ĩkĩte mwega. We nĩ ũndũ ũrĩkũ wonete mwega? Ta rĩu nĩtũronire- We ka ũndũ mwega na ndũkarie ũhoro wa affordable housing tondũ ti thirikari, nĩ mbeca ciaku we. Na mbeca icio ciaku rĩ, ndũratarĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ĩyo nyũmba ũrerwo ũke na mbeca ingĩ nĩgetha one nyũmba ĩrĩkũ. Ĩyo. Koguo kĩrĩa gĩothe wanaruta rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ithabu harĩa. Ona ũngĩkorwo ũrĩhĩte nyũmba ĩyo 30,000 ũikarĩte mwaka, wage kũrĩha, no ũkarutũrũrwo nja. Ngiri ciaku 30 nĩ ũgacokerio. Nĩ ũgacokerio Castro? Ndũgacokerio. Na nĩkĩo we ũragiginyana na content ĩno nĩgetha ĩgũteithie ĩgwĩkĩre maũndũ marĩa ũtarĩ ũreka, no ũgakora nginya content ĩno rĩ ũrarengwo nuthu ya mbeca. Ta rĩu niĩ last month ndiekĩrire content, no no nĩ yandarandĩrire kũringana na nyĩmbo iria nyinĩte. Harĩ 20,000 ndakorire 10,000. 10,000 nĩ kuga nĩ moete. Thirikari ĩno nĩ ndunyani, nĩ mĩici, nĩ mĩkora na nĩ mĩitũ. Ndoguo nĩguo ndauga, na nĩ one term, either manjũrage kana mani abduct, I don't care, tondũ korwo Mau Mau nĩ metigĩrire haha tũrĩ tiho tũngĩrĩ tũngĩtũraga ũkombo-inĩ. Ona thitima icio ũrona gũkũ tũtingĩrĩ, tũtingĩ maũndũ maya, tũngĩtũraga nduma-inĩ, tũngĩrĩ airũ, tũngĩirĩte biũ na ikũrĩ. Gũkũ nĩ gũkomaga mĩtaro na mĩkuri, no tiga nĩ ũndũ magĩire na ũcamba, bũrũri witũ ũkĩgĩa na wĩyathi. Rĩu atĩ tũcoke tũgĩe guoya, tũrekererie mũndũ atũnyarire, atuonie thĩna, tũgũcoka kũrĩa twatũraga. Na nĩ ndarĩkia, na ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ. Sawa, tũkũrĩkĩrĩria hau, mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩikaro na Wambui Kũrũria TV na gũkũ kwa Ngatho TV. Twacokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ. Tũgakũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera handũ-inĩ ha Castro Media. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.